Negatho studio na nima uranyamukira kuma mwena wa tayari guku ni Moro county-ini ya Naikuru. Umuthi tugikiaririria uhoro wigie mitaratara ya uthondeki wa budget. Gwenda kwaria na muingi wa tayari nigetha tukimenya kana hihi ni mamenyaga mitaratara iyo kana macokaga guthitukira budget ni bangirwo na yarehwo kuri muingi. Ngianjia na muikari umwe ukianjia na maritwa maku twire hihi we uri ta mundu kiumbe ni utaukirwo mitaratara ya uthondeki wa budget. Jitagwo Mwangi kuma Moro. Horo wa budget tuticemanitie na andu aria megutumenyithia uria irathondekwo na twina mawoni maitu tondu ona ithuĩ ni tungienda maundu maitu mathondekwo. Horo wigie ta thitima ihaica yambataga bei tutekumenya. We wonaga o mweri uyu urarihire uu, mweri uyu ungi urarihire uu, na korwo no twititio mawoni maitu no twende ona ithuĩ mawoni maitu marumirirwo na tuthikiririo. Na nituiguaga ni gwikagwo public participation nigetha gukiheana mawoni manyu. Inyu muri ta ikaria Moro kana wewe mundu kiumbe ni umenyaga mawoni macio magikwo na kana wanathie kuneana mawoni maku? Mawoni no tukorwo namo no tutire tworio mawoni maitu ona tutiwe moragerio ku tondu korwo no turio ona ithuĩ no twende kuruta mawoni maitu. Niguo ni ngatho reke njaranirie na muikari ungi ugikianjia na maritwa maku korwo gitwira hihi we ni utaukirwo ni mutaratara wa uthondeki wa budget? Maritwa makwa njitagwo George Mwari ndi muikari wa tayari na ni njoketie ngatho ni ndu ainoro ugiuka gukuguturia mutaukirwo wa budget ino kuigwa tuigwa ni rathomwo na tutire twathomithio ati iria thondekagwo atia kana niki kirathie na mbere no kuigwa tuigwa ati ni athomwo no tutitaukirwo utaukuria wa ma takatifu uria yari hindi yacenjagio ni wa Gibaki president wirigite kuhuruka ni twareheirwo participation na tukireherwo maratathi tugithoma tukimenya atiriri ati sheria fulani ni irenda kweherio kana maundu maria marenda guthondekio nigetha macenjio ma katiba. Ni hindi budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 iraharirio. Hihi muingi ni wonaga mawoni mao ta moyagwo na kinyi mauga tutikwenda o tukwenda o ni muonaga ta makoragwo magikirirwo? Aca matikagirirwo tondu woni wa Wanjiku ri woyagwo no huthu matioyaga no ritu tondu hindi ya Wanjiku arakayana ni wi ground-ini guku macinani ati ukaigwa ona wathi cukari muongerere ukaigwa indo ni nyongerere ukaigwa ona twakaya makaya maitu matioyaga ona kinyi. Mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa aikari aguku tayari na ni magikorwo magigitariria ti aingi mataukirwo ni mitaratara ya uthondeki wa budget indi macokaga kumenya riria irikirie kuharirio na igathomwo. Na nie ndire no ndungi nguongerera nguhundura mwaro na kuriwe studio kuma guku mwena wa tayari Moro county-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.